Kiumia kimwe mbere yake gutongoria bũrũri igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra madaraka, President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ macerete kaunti-inĩ ya Embu na gũtongoria urugũria wa tabarĩra ngũrani cia ũkũria. Ruto na Gachagua mambĩtie icera rĩu na kũrugũria monanio ma wonjoria thĩinĩ wa University wa Embu. Na gũkũ President atarĩria atĩ thirikari ndĩracoka thutha thugunda-inĩ rĩayo rĩa mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ thengia ya gũkorwo kũrĩ na uregani kuma mĩena ngũrani. Wewe kwanza huna mshahara. Ule yako na mshahara anakuja kukuambia ati upinge. Sasa unajua hii dunia iko na utapeli mingi sana. Wewe unapinga umsaidie yeye asilipe na wewe ukose nafasi ya mtoto wako kufuata kazi. Hawa watu wanapiga makelele hata ukifanya nini hawezi ona. Kwa hivyo tungeuliza kama hataki kuona wafunge macho, kazi iendelee. Na kwa sababu hawezi funga macho forever, wakifungua watakuta kazi imefanyika. President Ruto augĩte tabarĩra ya gwaka nyũmba cia raithi nĩ ĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, kuona o nyũmba ĩrĩakagwo nĩ andũ matanyihĩire atano. Tuko na watu ambao watatutengenezea all the other products. Kuna watu wanafanya kazi huko kwa kampuni ya simiti kwa sababu tunahitaji simiti nyingi. Tuko na watu wengi wanafanya kazi huko Kware. Watu wengi wanafanya kazi huko kwa transport, watakao safirisha hiyo bidhaa yote ikuje. So hiyo kazi yote ndio itahakikisha ya kwamba uchumi wa Kenya inaanza kuenda mahali ambapo sisi wote tunataka ifikie. President Ruto agĩũkĩrĩra arĩa mararegana na kũrengwo kwa mĩcara nĩguo nyũmba ciakwo, akiuga no nginya mateithĩrĩrie arĩa matarĩ na mĩciĩ. Si tulisema mheshimiwa tutapanga ajira ya watoto wetu. Sasa msiniruke. Tuko pamoja katika hii safari mpaka tupange ajira ya hawa watu wa Embu. Watu wa Embu tunaelewana? Nĩorĩtie ona arĩa matarĩ na mawĩra maingĩre mũbango-inĩ ũyũ na marute mbeca waki-inĩ ũyũ nĩguo onao magĩe na mĩciĩ. Don't have to have a pay slip to benefit from low-cost housing. You don't have to work. You just have to contribute. Hata kama wewe ni mtu ya kuendesha hustle yako, anza kucontribute na we are launching the Boma Yangu program. President na mũnini wake nĩmorĩtie aikari a Embu kũhĩmbĩria mũbango ũyũ magĩkũmithia arĩa mararegana naguo. Munalipa mshahara ya governor, munalipa mshahara ya walimu, munalipa mshahara ya madaktari. Sasa sisi tutarudisha mkono. Tutatoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi watoto wenu wapate kazi vile sisi tuko na kazi. Iko makosa watoto wenu wakipata kazi? Iko makosa watoto wenu wakipata? President Ruto arugũrĩtie monanio ma wonjoria, akahingũra wodi ya atumia kũherwo ciana, arugũria waki wa thoko na waki wa nyũmba 100 cia raithi taũni-inĩ ya Embu. Icera-inĩ rĩake Embu, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũtetera mũbango wake wa waki wa nyũmba cia raithi, akiuga nĩ ũreheria thĩna wa wagi wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ na oho kuongerera mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Martin Mũnene.